Kissinger na mundu gwitwo Maina wa Mukuhe kindimuria ciuria igiri tu kana ithatu. Vice President wa Tanzania etagwo atia? Uganda etagwo atia? Wa Rwanda etagwo atia? Wa Ethiopia etagwo atia? Wa Somalia etagwo atia? Magua ati Kenya kuna democracy tete. No mo president ni to moyo. Tokyo guku bururi-ini. Deputy Governor wa Mombasa etagwo atia? Okay, wanya uria wa Nairobi ni tuwe ni mundu wa kumanya ndaro etagwo atia? Adirikania Muciri. Ucio tumwitone ni Deputy President wa Deputy wa iguru akoragwo riu wana witura ikuru taki. Riria uguthura uri deputy So me. utuikaga principal assistant wa munene wako na ndukanageria ku outshine munene wako. Koguo ona Mheshimiwa Gachagua agithii na mbere na kuga ni arona guoko gwa president arare no hoti wa kuga this should stop. Exactly. President Ruto ona umuthi uyu rucini ruru hari thimu igiri ithatu angihura and it will stop. But history yaku uhana ati nironire ngari ikitie mutwe nyungu-ini iremereire mutwe thiini wa nyungu andu nao marugamite no tuguteithie no ni turetigira uharikia kuma nyungu-ini ugukorwo hana ati Ota guturi. ogwika atia. And let me be honest with you, tondu ni marumanaga na makoiga ni umwe witu murahura no uria niwe weria Deputy President Rigathi wa Gachagua niwe weria ekaranga na make. And let me be honest with you, ndendo nyendo na meno arrogance yake kwihura githuri na agikorwo ni endaga kunyitithania kirima. I know my brother Uhuru Muigai wa Kenyatta njira iria ahuthirire kunyitithania kirima. Bring people close to you. Ndugakorwo, in fact, no akorwo atari muru no aria mamuthiururukiirie akiantagonize bunge akirwa na bunge thaicia bunge Central Kenya, Mount Kenya East na West na tuge Mount Kenya kirima giothe magirugamanite nake magirakwa nake but na utiri undu ucio ngirathie na mbere utingire andu mena mugapo ta Njogu wa Njoroge aria maroiga ithu impeachanaga kuri aria ma impeachanaga koguo wira wi kwa bunge ni areteteire na ararehe cira wake kuri muingi ni ndonire andu kuri Nyandarua magika public participation kuga ati ni kura cigana cia public participation ati ndaragwa ati andu angavete mauga matikwenda gutiuma ukureganaga naguo. Is the MPs. Do you have the MPs? Yes, you survive. Nduri na bunge angikorwo nduri etera senate wena senators. Yes, you survive. No, you go home. Na Kenya thie na mbere na aremia macani makaroko macani-ini airia na andu yao makaroko gukama. And what I'm saying is that ona undu umwe ni wikagirirwo riria turanjia kuga na ni ndirarorire ndeto ino. It's all about tukiaria uhoro wigie kirima. It's all about your interests. You'll never share in those billions. Interest yakwa ni gutindika thirikari ya Mheshimiwa Ruto. I need a road. Haya ndugoragwo na ka investment. I don't have roads. Kwa mundu gwitwa Maua. Die na barabara gukinya kuu ni thina. Ndina interest ciakwa ndi Njogu wa Njoroge ndi mwananchi ndi mundu wa boda. I need policies. I need the MPs to work for me. I need the president and the deputy president to work for me. No ati gutidani ngikuwa na mundu na tigakwa rigi tondu ndanakuwa na andu na ndarikia gukwa na mundu njokaga studio kuga ni cia handa thaa ithatu na indo ni thaa imwe ya rucini tondu nginya mutwe no waharaganire ande muno munini Mheshimiwa Njogu wa Njoroge na ngwiciria na mundu gwitwo Mukuhe no woni wakwa ni oria wagweta Mukuhe ati bururi uyu ni kuri ati uhoro wa wiyathi na nikio tutamenya ma president ma maburi ma mangi
ndeto ĩno ĩkoragwo atĩ rĩrĩa Njogu werwo atĩ cagũra running mate waku ũgacagũra gabica gagekĩrwo hau nĩho thĩna ũkagĩra. Na ũngĩrora ona kĩgwatio kĩrĩa gĩothe kĩrarĩ ho na kũrũgama na mũrũgamo wa kuga atĩ ndathurirwo kura mũigana na iria, no harĩa hakwĩrwo atĩ Njogu ona woya gĩtĩ ũkawĩciria tũkũrutithania na wĩra nĩguo ingĩgakũnogia, na nĩkĩo andũ matige gũkorwo me ambitious, tondũ mũndũ atuĩka ambitious nĩguo ambagia kwenda kwa outshine mũndũ ũrĩa ũngĩ, and especially andũ a gwetana no nyende kuga na nĩ wega kũheana scenario na kũnyenda wa kũmena nĩ amena. Mheshimiwa Rigathi Gachagua angĩarũgamire na Wajakoya nĩ angĩahirwo kura cia Mount Kenya? no. Angĩarũgamire running mate wa Raila Odinga nĩ angĩahirwo kura cia Mount Kenya? No. Angĩarũgamire Mheshimiwa Ruto angĩarũgamire na Ndindi Nyoro as the deputy president nĩ angĩahirwo kura cia Mount Kenya? Angĩarũgamire na Kindiki nĩ angĩahirwo kura cia Mount Kenya? Ona niĩ nĩ angĩahirwo. Angĩarũgamire na Mheshimiwa Waigũrũ nĩ angĩahirwo kura cia Mount Kenya? When it comes to a ticket the president na at this time aya nire democracy kiuga inyua bunge ndĩrenda gĩtĩ gĩkĩ kiume kia deputy kiume Mount Kenya, bring me a person. Nĩmamũregete bring me akiuga ũyũ nĩwe wakwa, then reke ndĩmwĩre ya ikũrwaga mbara itarĩ cianyu Kĩmarũ Embu reke ambunge tondũ nĩo mena kura rĩ, reke matindĩke o ũrĩa kĩrĩina rĩ nĩ kĩime ahagũrwo kana gĩkũhagũrwo maya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ndigakorwo na ciringi 50 makĩria ma iria ndĩ nacio mũhuko. Nothing will change in my life. Na ndona he andũ a Nĩ mũnogu nĩ kũrora he andũ Njogu akorwo ũkĩgweta ũhoro ũyũ gũkuona mũndũ na nĩ ithomo rĩega mũndũ ta Kissinger atĩ sometimes thĩna mũtũrĩre ũyũ rĩ nĩ kuona mũndũ no arũgamũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩ pole sana ndĩrarĩ mwega Njogu gwĩ Kissinger twagũtheka mũthenya wa ũmũthĩ Njogu pole sana eka marika kenire Moses Kuria rĩrĩa augire atĩ thimũ ciake itirarĩra eka marika ona yaku ndiatũhũragĩra rĩrĩa warĩ minister. Reke gĩkwĩra maingĩra ma Ngai mũtũraga na mũndũ aingĩra wa Ngai umagĩria kũmbe mũreciria ũguo tũratheka na inyuĩ ta rĩu ingĩrwo nĩ niĩ deputy president no thekage na niĩ ũguo ndokuga tware tipo ate maina ũrĩkũ mũkuhĩ wa maina wakuhĩra mũno bũrũri wa Kenya Njogu wa Njoroge koguo tũgetĩkĩra mũndũ umagara nĩ umagara nĩ anene niĩ ndigakua rĩngĩ nĩ mũndũ Kissinger niĩ njũĩ wa America ũrĩa warĩ Henry Kissinger Minister wa Foreign Affairs, Secretary of State wa Foreign Affairs US. Ucio wa gũkũ nĩ ũrĩkũ? Kenya gũtakĩrĩ Kissinger. Kissinger ona nĩ rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Tũraigua Mũgĩkũyũ ĩtagwo Kissinger. Cokia ũrĩa thimũ deputy president. Oh, come on. na mũingĩ no nginya ũkona gũgĩtagwo ndeto ĩno Njogu wa Njoroge atĩ mũndũ arũga nĩ arũga na nĩ kwenda kana nĩ kwenda kwaina na mũndũ wĩtagwo Njogu wa Njoroge magĩkua nĩguo mokaga kũrĩ ithuĩ ĩtha barahĩrĩria rĩ nĩguo mokaga kũnyoka kwĩra na nyamũ tinda mũkĩnjĩta atĩ gakũnia na kĩstai maita 70 o ndigakuhũri mũrĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wa Eka no te direct yo. Ya no te direct yo why no. Que llego a digital que na fire extinguisher. Na uno va para fire extinguisher. Tikirari. Na igere tigeti na gika mĩrongo ĩrĩ na ine. Mwena ũndũ ũngĩtanekĩra rwĩmbo rwakwa araba. Kĩbarũa kĩa araba nini nĩndĩki. Mwena ũndũ ũngĩ mũreka kuongerera. Tũterecia. Tũterecia. Ũngĩrute wĩra. The life goes on. I survive. I survive. The life goes on. I survive. The life goes on. Itakira na kura bunge mulatira mukiengia neki.
Kĩndũ kĩrĩa guarantee Njogu wa Ona Njoroge. ingĩhaica mũkĩrĩa KICC juge don't impeach. I cannot help. Kana impeach, I cannot help. Rokete abu. It's Nĩ wĩra wa. a process. Ya bunge, a political process. Ona magoti rĩu thaa ici makwamba maikare kando. Like marĩkania wĩra process yarĩkia. Watembezane mahali watafikishana. Kĩndũ kĩrĩa sure Njogu wa Njoroge na Kĩsija. Kĩndũ guarantee Njogu wa Njoroge nĩakamũkĩra. Aguo nenogete. No ciakũrũ icio ndũkaga Njogu wa Njoroge. Kaba tũkĩandamana rĩu icio kĩnengere. By the way, kinyagia mũndũ anjagia kũheo njigue ngweterera mĩaka ĩngĩ igana niĩ. 70 koguo no atigĩte 18 ũguo. Ũrĩa ũhana ihu. Eke maone maingĩ mũgũkorwo mwanina.